Ngurubu ya mbere ya timu ya athaki ya guku bũrũri-inĩ nĩ yohire thabarĩ merekeire kũrĩa mwena wa London thikũ ithatũ mbere ya mathako ma IAAF ikerekera 16 ma thĩ kwambĩrĩria. Ngurubu ya muthenya wa umuthi kuruhaniria ateng'eri matiganĩte kuona nĩ makuruhaniria ateng'eri ya thabarĩ ndaya mwena wa airĩtu ũndũ ũmwe na mwena wa arũme, inya rĩa mita 10,000 mwena wa nyarari na mwena wa njamba, mita 3,000 mwena wa njamba kũrũga mĩgĩko na ihenya rĩa mita 800 mwena wa njamba. Nyarari onacio cia mita 1,500 citinatigwo na thutha ũndũ ũmwe na mũikia wa itimu YouTube man Julius Yego. Kocha munene ũrĩa ũmbũkire hamwe na timu ĩno Julius Kirwa augĩte athaki ake nĩmeharĩirie wega kũrũgamĩrĩra bũrũri, akĩheana mwihoko wa kũmatha ngũga citiganĩte kuona Kenya nĩyo yatongoririe mwaka wa 2015 kũrĩa Beijing, China thĩinĩ wa mahenya ma thĩ. I urge Kenyan to pray for our team. We have been training very well and we will go and try our best time in London. Timu ĩno yumagarire thikũ ĩmwe tu thutha wa mũteng'eri David Rudisha ũrĩa nĩ njorua ya mita 800 kwĩyeheria mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa nguraro ya kĩero. Ndagĩtarĩ wake akĩheana mwerekera akiuga njamba ĩno nĩ ĩbatiĩ kũhurũka nĩ ũndũ wa kũhe kanya kũhonia kwa nguraro ĩno. Ngurubu ya kerĩ ĩkomboka mũthenya wa Jumamothi gũkũ Akenya mbere makinyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 10,000 na ihenya rĩa mita 1,500 mũthenya wa jumaa kũrĩa mũciĩ wa London.